Nega muno ni ndo guthina mbere guikarania na ithuĩ ndagĩtarĩ nĩ arĩkia gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio tena ndagĩtarĩ Ann Kamũgĩ na tũrarora ũhoro wa mahĩndĩ na muno ũmũthĩ nĩ twarĩkanĩire hĩndĩ ĩngĩ twacemania tũgacokia ciũria irio gakorwo kĩũria na rĩu tũtigũteaga kahinda tondũ tũgũthiĩ ihenya ndagĩtarĩ kũhana atĩa kũmũrĩa tũrigaine Ndĩ mwega gĩthĩnji nĩ ũreharĩria na Easter na twĩharĩirie tondũ Easter tũngĩaga kũmĩkũngũĩra rĩ ngoro citũ nĩ ikũritũha kuma tũikarania naye nĩ menyete maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mahĩndĩ na by the way mahĩndĩ nĩ maturaga na ndũkĩambia geithie mwĩroreri by the way ndokango kamera nĩyo okay mwĩroreri wa Inoro na mũthikĩrĩrio harĩa ũrĩ ndakugeithia na gĩtĩo kĩnene rĩtwa njĩtagwo Nyokabi wa Kamũgĩ ndakugeithio rĩngĩ na ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ na ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ very good rĩu rĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mahĩndĩ na ndona atĩrĩrĩ ngwamba gũciũria iria ciũkĩte icio ngwamba gũkũria kĩrĩa kĩa mbere kũgerera namba itũ SMS ĩrĩa nĩ 22488 ndĩroria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga my thumb finger thumb nĩ kĩara gĩkĩ kĩnene gĩturaga ũtukũ at the joint why is thumb finger painful at the joint gĩturagĩra joint inĩ nĩkĩ kĩara gĩkĩ kĩnene nĩ angĩatwĩra kana nĩ kĩimbaga tondũ most of the time kĩara gĩkĩ kĩnene gĩtagwo the thumb kĩngĩimba rĩ nĩ gĩturaga gũtura guothe gwa ciara rĩ hingo ciothe tũkoragwo tũgĩkwerũ thĩna twĩtaga wa arthritis na remember tugaga arthritis nĩ mĩthemba mĩingĩ no akorwo nĩ ĩrĩa twĩtaga rheumatoid arthritis no akorwo nĩ ĩrĩa ĩtagwo gout arthritis kana ĩrĩa twĩtaga osteoarthritis but mũno harĩ kĩara gĩkĩ kĩnene rĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga gout arthritis so nĩ kwenda rorwo tondũ tugaga gout arthritis rĩ nĩ harĩa uric acid igagwo thĩinĩ wa ciara iria nene a good example nĩ the thumb na kĩara kĩrĩa kĩnene gĩa kũgũrũ so nĩ wega thiarorwo nĩkĩ kĩratũma gĩthiĩ gĩgĩture haya mathĩna marĩa maimana na rĩrĩ na ciana kũgwa trauma ciana nĩ iragwa mũno gakora kana nĩ mũthikĩrĩria gũtwarithagia kana gĩgũtwaraga skating no menya ciana ciaruga itirĩ na guoya gĩgũtwaraga skating gakagũthwo na rĩngĩ mũciari ndekũmenya gakahithania gatikauge okay harĩ kũgwa gwa ciana rĩ nĩ harĩa tugaga ciana nĩ ciagĩa na accident cikagĩa na kĩrĩa gĩtagwo trauma remember ciana igĩtwarithia mĩithikiri ĩyo rĩ kana igĩtwarithia akorwo nĩ ngari kana nĩ nyairo kũrĩa icagi-inĩ rĩ most of the time cikũgwa nĩ igwaga ikagĩa na kĩndũ twĩtaga impact nĩ igĩaga na injuries cia fractures kana ĩrĩa twĩtaga internal injuries ya muscles koguo ciana nĩ tugaga hingo ciothe rĩrĩa ciratwarithia mĩithikiri ĩyo rĩ nĩ ikorwo ciĩkĩrĩtwo iria twĩtaga protective gears ta ciria ciĩkĩragwo thĩinĩ wa kĩongo na magũrũ-inĩ no most of the time kĩrĩa magĩaga nĩ iria twĩtaga fractures kunĩka kwa mahĩndĩ tareke njũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana rĩ njiguaga nĩ rĩcokaga rĩgakũra rĩngĩ nĩguo atĩ mwana nĩ ahona nĩ hinya gũkĩra mũndũ mũgima tarĩu rĩngiunĩka kũgũrũ no gũikare mũno gũkĩra kwa mwana na nĩkĩ harĩ gũkũra rĩ nĩ increase in weight and height kũu nĩkuo rĩu tũreta gũkũra so increase in height nĩ harĩa tũrathiĩ na mbere gũkũra mahĩndĩ ũraihaga nĩ tondũ mahĩndĩ maku nĩ maraihaga so mwana nĩ athiaga na mbere kũraiha mahĩndĩ nĩ tondũ nĩ marathiĩ na mbere makĩgrowaga so ihĩndĩ rĩa mwana rĩngĩgĩa fracture nĩ honangaga makĩria gũkĩra mũndũ mũkũrũ tondũ mũndũ mũkũrũ rĩngĩ rĩ cells cia bones rĩ itira multiply no mwana cirathiĩ multiply very fast koguo nĩ mahonaga fractures gũkĩra mũndũ mũkũrũ haya hau ngĩranjĩra atĩrĩrĩ joint ya kũgũrũ ndaranjĩra nĩ kũgũrũ ha joint ya kũgũrũ ĩna ruo joint wanjĩrĩria kwĩ joint ya harĩa gathũng'wa he joint ya iru he joint ya hanjikarĩro aya auga joint ya kũgũrũ rĩ aya ithuĩ medical kũgũrũ tugaga nĩ kuma ĩrĩa twĩtaga the lower limb okay nĩ kuma rũhonge-inĩ haha hip joint-inĩ rũgongo gũikũrũka all the way nginya ciara-inĩ rĩu tũtiramenya nĩ ĩrĩkũ ĩratura but now maybe ndĩgĩthiĩ ndĩmũbabanuĩire angĩkorwo nĩ hip joint ĩratura akorwo nĩ iru rĩratura kana nĩ gathũng'wa karatura nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩkĩrehe most of the time rĩrĩa tũratura ĩrĩa twĩtaga the hip joint rĩ kaingĩ nĩ ĩgĩaga ĩrĩa twĩtaga hip arthritis na rĩrĩa magĩa hip arthritis ĩyo rĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga osteoarthritis wear and tear na no ĩthiaga nginya kũrĩa thĩinĩ wa maru marĩka rĩ wear and tear no nĩyo ĩtagwo osteoarthritis medically kũrĩka kana kũmumuthũka kwa edges cia mahĩndĩ marĩa cia mumuthũka rĩ rĩu ikanjia kũrĩana gũkagĩa na friction handũ hothe hagĩa na friction thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ harĩaga kĩndũ gĩtagwo internal inflammation ĩrĩa ĩrehaga rĩu ĩno osteoarthritis agakorwo ena very severe pain njũrĩria ndagĩtarĩ gĩthĩnjĩ njũrĩria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ ndĩraturwo nĩ kũgũrũ kwa left na nĩ kũimbu thĩ no gĩkorwo nĩ ndaraiga nĩ hakũimbĩte kũgũrũ kwa left nĩ kũimbu very tricky no rĩu no twarie horo nĩ twarie horo wa gũtura turuga pain is always caused ũngĩkorwo hena arthritis kana other injuries thĩinĩ wa kũgũrũ kũu no rĩu harĩ kũimba rĩ ndanarehe topic haha ĩraria horo wa wũimbo wa magũrũ magũrũ no maimbe memerĩ
na maimbaga kaingĩ kũrĩa nyarĩrĩ-inĩ magũrũ mangĩimba memeri kũrĩa nyarĩrĩ-inĩ rĩ nĩ twaragia gwĩciria no akorwo ena thĩna wa organs ta iria twĩtaga ta higo koguo nĩ ekwenda arorerwo no mũno kũgũrũ kũngĩimba gwĩ kũmwe rĩ nĩ harĩ condition yetagwo DVT deep venous thrombosis veins iria itwaraga thakame thĩinĩ wa magũrũ kũrĩa kĩanda rĩ ingĩkorwo irĩ na blockage kana ikorwo ina clot rĩ andũ nĩ maimbaga kũgũrũ kũmwe no tuga mangĩkorwo maimbĩte memeri nĩ hakoragwo na other medical conditions apart from gũkorwo wĩna thĩna wa organs. Haya maru makwa rĩ nĩ maturaga kwagĩa heho maru mothe ndakwenda gũtikiria kwa ndirorio na kĩmomero rĩ by the way na mbere na kũndũmĩra kĩũria namba yakwa SMS nĩ 22488 ati magũrũ makwa nĩ maturaga kwĩna heho auga maru oye ni magoti thiti maru magoti yangu huma kukiwa na baridi yes thĩna ũyũ wĩtagwo mũrimũ wa heho rĩ kana mũrimũ ũyũ turauga wa marũngo rĩ ũturaga rĩrĩa kwĩna heho mũno na nĩ kĩũria kĩu ngũgĩcokia manjũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩgĩtũmaga kure maturwo mũno rĩrĩa kwĩna heho rĩrĩa wagĩa thĩna ũyũ wa osteoarthritis rĩ ta nĩ twambe twĩyũria atĩrĩrĩ mathĩna ma maru mokaga atĩa tondũ the major condition ĩrĩa yonekaga thĩinĩ wa maru rĩ nĩ ĩrĩa ĩtagwo osteoarthritis gũturwo kwa maru mau iru rĩkoragwo rĩthondeketwo nĩ mahĩndĩ matatũ he ihĩndĩ rĩa mũthirimo makoragwo memeri na nĩ harĩ ihĩndĩ rĩa the thigh bone ĩrĩa twĩtaga kĩero harĩa itũnganĩire rĩ itũthondekagĩra kĩrĩa gĩtagwo iru rĩtikoragwo rĩnyitanĩte atĩ completely nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo space iyo nĩyo ĩkoragwo na ĩrĩa twĩtaga ngirithi ĩno nĩ maguta marĩa matũmaga slide ũkahota gũtambũrũkia kũgũrũ kau kuna maru mau nĩgetha ũkahota gũthiĩ rĩrĩa kwagĩa heho rĩ kana andũ arĩa maikaraga kũrĩa kwĩ heho rĩ nĩrĩo maturagwo makĩria rĩu gĩtũmi nĩkĩ ngirithi ĩrĩa nĩ ĩtuĩkaga ya kũmata ĩgatuĩka thick tondũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo very slippery no rĩu tondũ nĩ kwaheha rĩ twagĩa na kĩndũ gĩtagwo external cold temperatures rĩ ngirithi ĩrĩa ĩkamata ĩkahana ta ũcũrũ alright yamata rĩ rĩu nĩ hakũgĩa na friction koguo agaturwo makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho koguo andũ arĩa me mathĩna ma marũngo gũturwo nĩ maru nĩ maturaga makĩria rĩrĩa kwagĩa heho nĩ tondũ ngirithi ĩrĩa nĩ mataga Kuna njira nguhige kone nduragwo nĩ njiguaga kwĩna heho nĩ njagĩrĩire gũikara ndĩ na nguo warm Nagĩrĩirwo gũkorwo wĩna nguo warm. In fact njugaga atĩrĩrĩ gĩthĩnji Ngai akĩũmba nĩ abalancete maũndũ mothe tondũ nowe watũheire rĩera rĩna ũrugarĩ agĩcoka agĩtũhe rĩa kwĩna heho hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũhe heho rĩ nĩrĩo mĩrimũ ĩtumũkaga koguo nĩrĩo tũturagwo makĩria andũ makagĩa homa etc koguo heho yũkaga nĩgetha ĩrute mĩrimũ thĩinĩ wa mwĩrĩ koguo gũturwo ĩkoragwo ĩ dalili ya kuonania kwĩna thĩna so heho ĩka-initiate ruo thĩinĩ wa maru koguo mũndũ ũcio bado no ekwenda gũthiĩ thibitarĩ arorwo nĩ ekwenda gũthiĩ arorwo kĩoro kĩa irima andũ mathiĩ nĩ masquotaga rĩu araiga atĩrĩrĩ nĩ njiguaga ruo mareke ngwĩre ngisquot what is the problem? Good. Rĩu nĩgo tũtwara tuge atĩrĩrĩ dalili cia mathĩna maya ma marũngo rĩ nĩ ta irĩkũ one tauga hena pain na nĩ tauga the cause ya pain kĩrĩa kĩrarehe number two tukagĩa na kĩndũ gĩtagwo stiffness ya marũngo marĩa kwĩgatha gũtirakũnjũka na nĩho haha arauga atĩrĩrĩ agĩthiĩ kĩoro ageria kuchuchuma rĩ akaigua ruo makĩria nĩ tondũ ngirithi ĩrĩa nĩ matire maru marĩa matuĩka kĩndũ gĩtagwo stiff na makagĩa na thĩna wa kũganda koguo mohagĩrĩra most of the time karũrigi harĩa kĩoro-inĩ kamũteithĩrĩria kuchuchuma maru marĩa nĩgetha mahote gwĩka atĩa kwĩnyitĩrĩra ũcio nĩ thĩna rĩu agĩrĩire gwĩka atĩa ta ũcio nĩ one ndagĩtarĩ tondũ rĩu tugaga atĩrĩrĩ wanjia kũigua dalili icio hena ruo maru marĩa nĩ manjia gũtuĩka stiff nĩ kwanjia kũgĩa na thĩna wa kũganda thiĩ wone ndagĩtarĩ matige kũnyua pain killers tondũ the first thing oka-rĩ twambaga tũgeka kĩndũ gĩtagwo physical examination rora iru rĩu wĩta ndagĩtarĩ nĩ akwĩra nĩ rĩratura rora rĩimbĩire ha tondũ no most of the time nĩ makoragwo makĩimba that is one rĩna ũrugarĩ nĩ rĩraremwo nĩ gwĩkũnja ũgatũma na mbica na rĩu nĩho tũhũraga mbica ta cia x-ray gũkorwo ĩgĩtuonia the structure ya iru rĩrĩa rĩ ĩhana atĩa kwĩna ngirithi kwĩna wũimbo nĩ kũgĩte na inflammation ĩgatũhe definition ya thĩna ũrĩa naguo most of the time ĩrĩ osteoarthritis. Haya hena andũ erĩ mathiaga gym Umaraiga nĩ athiaga gym na iguaga ruo mũgongo haha mũnyiginyi haha kĩanda ũcio ngekaiga Njoroge niĩ thiaga gym na my knees maru ma producer
Kanois. Hĩndĩ ndĩra squat. Na tũraima gũ squat nĩ gũchuchuma. Andũ acio arĩa gym arĩa nao. Kĩũria kĩu rĩu nĩ gĩatũhe rĩrĩ ndariri ĩngĩ ya thĩna ũrĩa wĩna thĩna wa maru, cracking sounds. Ũyũ arathiĩ gym, arathiĩ gwĩka iria twĩkaga exercises, and most of the time exercise icio nĩ iria tugaga weight lifting. Ũngĩoya weight nyingĩ gukira mwiri waku kana capacity ya mahindi maku ri no uturwo ni mugongo, no uturwo ni ciande, kana wigue kiria gitagwo cracking sound thiini wa maru maku. So niere gym instructor wake atiriri ni araigwa maguru mau makigamba koko, ni ekumurorera one the best area ekuhuthira, weight iria ekuhuthira. Number 2, hedra maru magamba koko ri ni kuonania he handu hareka atia harahutania. All thiini wa iru area space ni ri kwina riera, so agambia riera riu ni rianjia ku escape, koguo nikio rigambaga uguo. So he ndawa iheanagwo agatiga kugamba maru mau koko. Ungiaranjira ni ethwaga ikinya hena thina, gwithwa ni thina. Okay, gwithwa guothe. Okay, ikinya gwithwa ri ni ria twitaga the skin kana integumentary system. Agikorwo ni urethwa ri ikoragwo one irritable reflex na kuu thiini kwina thina, kana ugikorwo wina infection thiini wa ngothi. Gwithwa makinya is not normal, ni athio ne ndagitari tondu he gwithwa ningi nginya no haume blisters, ciume ironda. Haya, njiguaga ruo gikigokora elbow. Ukaigua ruo iyo nako gikoni. Yes. Hau ne ngutitiria kidogo. Elbow ni kigokora na ni part ya guoko. Moko ni mutukoragwo tukihuthira maita maingi. Agikorwo kigokora giki ti kuguthwo aguthitwo ri tondu kagokora keguruo riria kaguthwo. Gagokora na kara karia kanini. Kamuira. So agikorwo hatire na trauma ya kigokora kiria ri na nikiratura ri na ingitamburukia guoko gwakwa akorwo araturwo tuhindi tutu twa edges. Mwiroreri no wirore tu edges haha ri haha na akorwo haha still no haratura ri. The first test twamba gwika ni kindu gitagwo bone density. Tukarora kanena calcium cia kuigana. Tondu ria wena low calcium thiini wa mahindi maku ri tuturaga iria cietaga edge of the bones. One is the elbow na haho. But kingikorwo ningi riu ni kiimbite ri ni aroragirwo levels of uric acid. Haria tugire uhoro wa gout arthritis. High levels cia uric acid ni itumagoka igwa ruo kigokora na gikakorwo kiimbite ta kina mai. So kurorwo. Haya, une acokera okingi ngiambata stairs maru makwa maria ka sound ka ukujira the same thing. But now ruha hena riri ni kwambata stairs oria wa mbere ri auma riria arasquat akioya weight icio ciake uyu ni akiambata stairs. Kwambata stairs tukao tugikaga flexion. Maru mau magikorwo matari na hinyari tondu tugaga kwambata gwa stairs ko involvaga the joint, the muscles, the mahindi. Na muscles ni muscles cia kiero. Muscles cia kiero ingikorwo itari na hinyari ni tugiaga na cracking sound thiini wa marungo. Yes. Haya, dina numbness ni kini kuganda. Ndega na maguru makwa matire hinya. Na ndekire MRI, ndagitari akiuga dina riri L5S1 have bulged towards the left side. Good. Ugo ni kuga atia riu ndenda ututaririe nigetha uyu anyite ni kieru. Nigetha anyite ni atia rero. Mugongo waku niguo unyitite mwiri waku wothe. Tuwitaga the spine. Spine is divided into 3 kana gayanitio maita matatu. He no ya ngingo-ini, he ya githuri na he ino twitaga the lumbar sacral region. Ni ekoragwo riu enyitite maguru mana kianda. Ni twitaga the lower limbs. Now the source ya nerves iria ciothe ithiete thiini wa maguru maku ri ciumite thiini wa ira tweta lumbar sacral L to S. Okay? So agikorwe na disc ekomeire one of the nerves tocio muthikiriria Victoria ugari L5S1. L5 nikoga muisho hari the lumbar, S1 niyo ya mbere hari the sacrum. So eyo riu niyo the disc. Okay? Ni hakoragwo na kindu gitagwo nerve roots. Eyo L5S1 niyo nerve root kana nerve iria cikurukite riu na kianda. Ingikomera majagia kuigwa kuganda thiini wa maguru, weakness kana kwaga hinya thiini wa maguru, na ni mekuigwa kindu gitagwo burning sensation. So ungikorwo kigwa indo icio ithatu kuganda, weakness of the lower limbs, no gakorwo kigwa burning sensation, ikoragwo igikwira hena nerve iratwika irritated either at those regions. Bichere ya horagwo njega ni ya MRI ni ekoragwo igituonia all the nerve roots igikorwo ire affected. Ruo cia gwika atia riu? Ruo cia riu. Okay.
One, degree of bulging. Nerve ĩyo ĩkomeirwo nĩ kadisk kauga ĩkomeire up to what level no eko a surgical procedure but personally njugaga angĩkorwo nĩ ahota gũthiĩ it's not very severe nĩ tũrĩithia twĩtaga conservative management physiotherapy agekithio exercise put on medication icio nĩ itikagĩra kia thĩna tocio ũtarĩ ũrekwo in a surgical procedure nĩ nyibĩte rĩrĩ kĩara gĩkĩ kĩa index kĩara gĩkĩ gĩa kuorota mũndũ na gaka kanini on both hands karibu na joint na hakuhe na rwara mutumia kana mundu ndaragira ni mundu rumeka ni mutumia no araiga atiriri kiara giki nikio gya kuorota ni kio index finger na gaka ka muira haya gacoka kaiga atiriri hapo kwa joint karibu na ukucha what could be the problem haha niho haibu hau niho haibu thino tũraria ũhoro waguo wa arthritis specifically to wĩtagwo rheumatoid arthritis iria ndaugire nĩ mwĩrĩ ũkoragwo ũkĩhũrana rĩ na nĩ ndageririe kĩ differentiate osteoarthritis na rheumatoid ũrĩa ciũkaga rĩ ũyũ no akorwo ene ĩrĩa twĩtaga rheumatoid arthritis most of the time it affectaga the small joints ta iria twĩtaga the finger joints so ũkona nĩ ciaiba ũkona nĩ ciatuĩka deformed na ikagĩa na kũganda so nie kwenda arorerwo ndakari corona rheumatoid arthritis nini nduragwo ni kiara kiki kinene gya kuguru kuguru kwa left muno na kia kuguru kinene gya kuguru kiara kinene na nikitembea shida inaweza kuwa nini ni kuguru kwa left na ni kuguru kwa left kiara kinene tutinamenya kana ni mũndũrũme ni high probability ni mũndũrũme haria ngeka introduction twari uhoro wa gout arthritis gout arthritis tareke demi explain kidogo gout ndio andũ mamĩre gout kiara kĩrĩa kinene nikio kiratura na no korwo ni kĩimbĩte gout arthritis nĩ rĩa tugaga wĩna very high levels of uric acid uric acid ikoragwo byproduct ya most of the animal proteins tukoragwo tukiria higo ciaku ingĩaga kũruta 100% rĩ mwĩrĩ waku ũthiaga ukaiga uric acid in the cold regions kana kũrĩa kwĩna ũhehu ta kĩara kĩrĩa kinene so muno arume ũngĩona magĩturwo nĩ kĩara kĩrĩa kinene rĩ na nĩ kĩimbu rĩ high levels of uric acid nĩ ciendaga kũrorwo number 2 tokorwo kĩana gũthwo tondũ nĩ magĩaga na very simple fractures makaunĩka kũu thĩinĩ na gatiramenyeka so kũhũrĩrwo mbica physical examination by the doctor akarora tukamenya exactly what it is so ndahingũra kĩũria kĩu tũtigakorwo tutra concentrate na gout arthritis koguo kaingĩ kĩara gũtura na wanjĩra nerves kĩara kinene nikio kĩruoi tondũ ũrohutio hanini ũguo nĩ kĩruo no kara kanini nĩ kara mũndũ nĩ arugaruga kara nĩ ũrugarugaga na karingagwo nĩ ndiro kana rũrĩrĩ kana metha metha ndimenya ndĩkĩ ikonaga ta ĩrĩrĩ ĩgũturwo ĩruo rwa ihĩndĩ rĩa igũrũ rĩa hip joint siwezi kunja mguu shida ni gani na daratira no kuligana na andikite ti mundu mukuru tondandika nere sok ile za Gen Z kana very late millennial haya maybe what we can say tondũ ni specify yuga iguru wa hip joint is actually haho ruhonge-inĩ haria twitaga the iliac kenyugo tudishita kenyugo nigetha makanyita mahindi ma kenyugo heria itagwo the iliac region kihindi kiu nikyo kinyitanite neria twitaga the hip joint ekaigera hip joint tumetaga a ball and socket joint koguo nĩ thiũrũrũkaga nĩgĩaga na kĩndũ gĩtagwo necrosis no yage blood supply ĩgakua that can cause the pain that is one number 2 no ikorwo ina trauma assume nĩ mũndũ Gen Z angĩkorwo nĩ arũgaga aka dance nĩ magiaga na injuries in their movements so all those can cause that tondũ rikare ni rĩrathiĩ gym mũno nĩ rĩrathiĩ gym mũno gym nĩ harĩ ũgwati wa gym ndĩrĩ ũgwati na no ĩrĩ tugaga everything has advantage and disadvantage disadvantages cia gym rĩ cionekaga angĩkorwo nĩ ũrathiĩ overwork yourself tondũ harĩ ha weight lifting tondũ nĩho mendete kuoya weights woya weight nene gukira your spine uri enge hold ni uguthukia spine yaku angimoka magituragwo ni ciande igakorwo igitura muno ngingo igatura ugathukio ni gym so let's go to the gym in moderation no korwo wina gym instructor uthomete uhoro wa musculoskeletal system iguturwo ni ciande na kuigwa minoga ciande ugiukira thina niki good
ciande nĩ gũkũ tũmetaga makano ciande ikoragwo inyitĩte ĩrĩa twĩtaga the cervical region ngingo ĩno ya haha ũguo nĩ harĩ a lot of muscles andũ nĩ magĩaga na kĩndũ gĩtagwo muscle spasm muscles cia ciande na iria ithiĩte thĩinĩ wa ngingo igakorwo inyitanĩte mũndũ ũcio nĩ egũturwo nĩ ciande number 2 ciande icio nĩ igĩaga na kĩndũ gĩtagwo osteoarthritis so no wega arorerwo ndakarĩkorwo na mathĩna ta mau na major cause nĩ muscle spasms na ngingo ĩyo ngĩkorwo nĩ aratani akaigua kĩgamba koko tũhĩndĩ tũrĩa tũkoragwo ngingo-inĩ nĩ twendaga kũrorwo haya shosho atindaga gĩturwo nĩ mũgongo na agacoka ningĩ agaturwo nĩ maru na nĩ maimbu nĩtũkũmũteithia atĩa shosho ashosho itu kũimbĩte gũkũ ahinya gũkũ akaigua gũgĩtomboya no na arahinya gũkũ akaigua gũgĩtomboya nĩ kũratura mũno okay shosho nĩ mũndũ mũkũrũ thĩna ũtĩtaga wa osteoarthritis kaingĩ ũnyitaga andũ aya akũrũ tugaga age is a risk factor ya kũrehe thĩna ũyũ atĩ ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte ona mahĩndĩ marĩa mathiaga makĩdegenerataga rather than gũkorwo magĩkũra so tũmenyagĩrĩra mahĩndĩ maitũ atĩa tondũ cũcũ ũguo araturwo nĩ maru na makaimba na gũturwo nĩ mũgongo nĩ marĩa ekire gũkorwo nĩ twakuire mĩrigo mĩritũ gũkorwo nĩ twahũrire nguo tũinamĩte mũno ũguo ũrainamia mũnyiginyigi ũgĩũkĩraga later nĩrĩo tũkoragwo tũgĩturwo na gĩtũmi nĩkĩ tũhĩndĩ tũrĩa twa mũgongo turio tũgĩaga na arthritis tũkarĩana etagwo wear and tear degenerative changes bulging of the disc vertebrae no ikorwo nĩ ciaunĩkire all those nĩ ikosaga yes haya yeye ũranjĩra nĩ wa mĩaka 32 nĩ mũndũrũme 33 nĩ mũndũrũme aiga na kufa ganzi ni kuganda ukaigwa kũgũrũ kũgandĩte na agacoka kaiga atĩrĩrĩ mguu wangu wa right nikiketi chini sana ama nikisimama sana angĩrũgama mũno kana kuganda kwa magũrũ tugaga sign and symptom ĩno ĩtagwo ya kuganda it's a signal ya thĩna wa nerve arauga araganda kũgũrũ gwake kwa left kwa right aikarathi muno no twende kũmũria atĩrĩrĩ tiga nĩ ũndũ atarĩ haha wallet yake aigaga mwena ũrĩkũ tondũ rĩu nĩ tuonaga andũ arĩa arũme mekĩra wallet macoke macikarĩre he nerve ĩtagwo the sciatic nerve sciatic nerve ĩkoragwo ĩhĩtũkĩire iria twĩtaga the gluteal region kana nyama cia njikarĩro ũngĩikarĩra wallet yaku woikare for a long period of time na ũkorwo service harĩa wĩikarĩire gĩtĩ kĩrĩa ti soft nĩ tũgĩaga na kũganda gĩtũmi nĩkĩ the nerve ĩrĩa ĩtagwo the sciatic nerve ĩrĩa ĩhĩtũkĩire nyama cia njikarĩro nĩ ĩtuĩkaga compressed akagĩa na kũganda haya geithĩka ndagĩtarĩ yani ndĩ mwega kairĩtu gakwa ka mĩaka 15 gĩkoretwo na kũimba harĩa kũgũrũ harĩa ikinya kũimba na hau hakona na curve nĩ ha ikinya he handũ rĩkorwo rĩo ĩtagwo the plantar nĩ harĩa tũkoragwo na the arc haya x-ray ndĩrĩ kĩndũ ĩronania gakĩro gekĩraga iratũ cia sports na ciena ina soro soft riu ona test ya threat zero kana negative ni ndĩ mũciari mũtukanĩre ndikomwĩra rĩtwa tonda nĩ ndamũmenya now ikinya he ũrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩakĩtwo anatomically kũrĩa andũ makoragwo na ikinya rĩtagwo the flat foot ndarĩ na the arc gakoragwo haha gatagatĩ-inĩ koguo hingo ciothe rĩrĩa akinya thĩ ĩkoragwo stretchete kana overstretchete ĩrĩa twĩtaga the fascia koguo nĩ ekũgĩa na inflammation na nĩ haimbaga so wathiĩ kũhũra mbica tondũ mbica ĩrĩa ĩtagwo ya x-ray ĩkoragwo ĩkĩonania mahĩndĩ mahana atĩa mbica ĩkuonania mahĩndĩ nĩ mega but still kwĩna inflammation fascia ĩrĩa nĩ overstretchetwo na tũgetaga karwambo karĩa kabalancaga ikinya kũrĩa thĩ so ĩkuma normal number 2 iratũ iria twĩkĩraga kwanja ta ithuĩ atumia cia hang'ĩrĩra kanyangandi tũcitaga kanyandi nĩ itũgucagĩria karwambo karĩa harĩ gap ĩrĩa ĩtagwo the arc so again nĩ tũkũgĩa na inflammation wahũra mbica na confidence nĩ tũmaga mwĩrĩ kũrĩa wĩ mũrathime kuoneke makĩria wĩkĩrĩte kanyandi sawa ati the point wa ciĩkĩra still no tũgĩa na irritation yayo tũreta the fascia tondũ nĩ yagucio mũno wahũra mbica everything will be normal na please mũthikĩrĩria understand hĩndĩ x-ray rahũrwo ĩkoragwo ĩkĩonania ihĩndĩ koguo ihĩndĩ no rĩkorwo rĩtarĩ na thĩna ona hanini but remember thĩinĩ wa ikinya rĩu kana harĩa hahũrwo mbica twĩna muscles twĩna ligaments twĩna tendons
head-ons icio nicio ingĩkorwo ina thĩna na nĩkĩo wĩiguaga wero ndũrĩ na thĩna no haimbe so such a condition without physiotherapy ati uheo dawa peke yake haitakusaidia we insist on physiotherapy na ndĩna cases ta icio nyingĩ mũno yeah hani de food ingĩnyita fraithi nona fraithi pliers rimwe nĩ njiguaga ciara igĩtura tari muscle pull thĩna gĩkorwo arĩ kĩndagĩtarĩ kĩũria kĩu ngũgĩcokia na njĩra igĩrĩ yes he kũgĩa muscle pull na he kũgĩa na kuganda those are two different things nyanjĩrĩrie na rĩu ũguo mũria food yarari ũhoro wayo akinyita pliers aranyita na moko moko nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo nerve supply nĩkĩo wonaga nĩ ũrahota gũ coordinate moko maku no ũkorwo wĩna thĩna wa nerves iria ikoragwo ithiĩte moko-inĩ maku koguo nĩ ikũgandia ciara ciaku ikaremwo nĩ gũ coordinate so apart from kũnyitwo nĩ fraithi yake rĩ ona no nyende kũmenya nĩ ahotaga kũbunga ibungo ciake tondũ no wone mũndũ arageria kũbunga ifungo ona no anine itha igima atari arafunga Njoroge ingĩkuonia guoko gwakwa rĩ nerve supply thĩinĩ wa moko rĩ cikoragwo ihĩtũkĩire haha wĩtagwo tunnel nĩga tunnel ke haha so nerve ciothe ihĩtũkĩire haha ũguo nĩ tũgĩaga na compression ya nerves icio iria ithiĩte moko condition ĩtagwo carpal tunnel syndrome mũndũ ũcio arĩiguaga thithi gũkũ twara-inĩ akaiguaga ndĩte ona rĩmwe nĩ akona kara kamwageria gũgakũnja rĩ nĩ gakũnjũkĩte gakang'ang'athara so all those are conditions related to the nerves na nĩkĩo twĩkaga test yetagwo nerve conduction test tukona impulses iria iratũmwo thĩinĩ wa nerves cia moko maku rĩ nĩ gwĩ kũndũ irorĩra rĩu tukamenya exactly nĩ nerve ĩrĩkũ ĩna thĩna harĩa YouTube channel itũ rĩ hena mũndũ wetwo Boniface Gatimo we aroria namba yaku nĩ ũkũmĩheana tũkĩrĩkia haya ũngĩgacoka kaiga atĩrĩrĩ etagwo Alice araiga atĩrĩrĩ ũgĩũkĩra kuno ruo na nĩ ngũmenyithania na kĩngĩ ndona haha kĩrĩ atĩrĩrĩ okĩrarĩ ndotangire kwamba gũkinyithia magũrũ thĩ nĩ ruo good kĩũria kĩu tũgũgũcokia na gĩkĩ kĩa mũthikĩrĩria witũ twari ũhoro wa muscle pull ithe tũtiegwo ũhoro wa kũganda nacio muscle pull nĩ nyama muscle pull nĩ harĩa nyama ĩthiaga ĩkanyita ibũng'a gwitũ Nyĩrĩ tugaga imũng'a angĩ magacita gĩkiha angĩ ibũng'a koguo nĩ manyita ibũng'a nĩ iranyita andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ na inyitaga iria twĩtaga the muscles ũkanyitĩka o rĩmwe causes ya ibũng'a rĩ one nĩ dehydration kwaga kũnyua maĩ ma kũigana thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nyama nĩ kũmagara ciũmagaraga that is one number two deficiency ya minerals ta vitamin D there is calcium na ingĩ tugaga magnesium nĩ itũmaga nyama ikomagara ũkona mũndũ ũcio nĩ aragĩa na ibũng'a mũno so rĩrĩa wagĩa na ibũng'a nĩ ndariri ya kuonania mwĩrĩ waku rĩ something is lacking gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ the other thing ũyũ wake nake auga ruo kĩroko kĩra the moment twakoma for about 6 to 8 hours mwĩrĩ witũ ũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo balance no kwĩ maĩ maumaga thĩinĩ wa tissues makaingĩra in the body spaces koguo rĩrĩa kĩroko rĩthiĩ gũkĩra rĩ ũrĩigua mwĩrĩ ũcio ũnogereire that is one mwĩrĩ ũcio nĩ ũrĩkorwo wĩna ruo nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ ũtanauma ũrĩrĩ rĩ eka exercise nigetha ũgerie ku distribute maĩ marĩa mothe me mwĩrĩ thakame ĩcere nyama irekanie ruo rũgathira not kwamba kwayaga painkiller nigetha ume ũrĩrĩ yes no he condition yetagwo rĩrĩ neuropathy neuropathy nĩ harĩa tũiguaga magũrũ mena ruo mena weakness na nĩ marahĩa nĩ mehagĩrĩra kĩroko nerve damage kũrĩa magũrũ-inĩ hi o how YouTube channel itũ rĩ David Njoroge araiga atĩrĩrĩ hi doctor so witũ rĩ akoragwo na upper joint leg pain upper joint leg pain which one now hi unusually very painful a lot what's the cause of the problem and cure upper joint leg pain kana nĩ mwena wa nĩgũcia nĩ kũgũrũ mwena wa igũrũ gũcia nĩ upper joint maybe nĩ haha the hip joint gũcia nĩ hip joint ni nĩ kwa assume to assume tondũ aramwĩta shosho so this is an old person tugire age ũrĩa twathi tũkũra tũtuĩkaga candidate ici tureta osteoarthritis no ikorwo on the hip joint haha ũguo no ikorwo ĩrĩ maru-inĩ so kwega nĩ kũhũrwo mbica na njuge atĩrĩrĩ shosho ũyũ no korwo atũire athondekagwo what I believe myself as a medical doctor mwena ũrĩa wa orthopedic treatment ya any type of arthritis kana nĩ gout kana nĩ osteoarthritis no ili involve ruo thĩinĩ wa muscles so tokonyua painkillers nĩ harĩ ũhũthĩri wa iria twĩtaga
conservative management uria tukaga uhoro wa physiotherapy. So dio shosho kana neko physiotherapy kana no dawa turaga anyuaga. Ihi. Haya, Mike Chege o how YouTube. Araiga haria thongwa-ini ri. Thongwa. Uchungu haria makinya kuremwo ni gukinyukia na ruo na agacoka akongerera hau thongwa-ini. Thongwa. Thongwa ithiti haria ka thongwa kianda haria ke thogithie kinyaga tumitaga the ankle joint. Again it's a joint nigiaga na arthritis. Na ni ikoragwo na kindu gitagwo tendons and ligaments. No ikorwo ina kindu gitagwo tear, no ikorwo yanagia the sprain, wega ni kuhurwo bisha no ne ndagitari. Hangikorwo ni haraiba iyo tumitaga edema, fluid retention. So no ederuru. Na wajira bishara njega ni MRI. It depends ni thina uriku. Mahindi twajagia ni ria twitaga the x-ray. Tondu niwe gutuonia structure ya ihindi na structure ya the joint. Muno mugongo MRI is the cardinal imaging tuhuthiraga. Haya. He kiuria kigidorio. De mama mboga. Mama mboga. Gitina agia mboga ri. Njiguaga twara twakwa ruo. Na ngaigua ta ndina kuhu. Good. Haria kiambiriria tugire atiriri. Hindi ria kwagia heho ri. Andu arthritis kana aria me mathina marungo ni maturagwo nio. Mama mboga atindaga mai-ini. Ithitio magitukeragira nyeni. Agatufokia mai-ini mahehu. Na mnaona marakera hwaini riria kwina heho ni magiaga na thina wa kuganda. Kuria gatagati-ini ni undu wa gutinda mai-ini ri ni kugiaga na ugumu ucio mareta kuho ona guku ciara-ini makagia nginya giutu. Koguo ri ni atige gukorwo mai-ini maita maingi. Ni mahitia gutinda ukega uria mundu atindaga gika ciaro. It's a habit. Ni vizuri kugandura vidole. Ora nenganduraga no dionaga ri thina but ungigandura cianjie kuigua ruo ri kuna shida. Hari kuri kia turakire matha mai ni mathira. Ndina miaka 53 na kuma December last year ri nigoretwo ngigua ruo kuguru-ini haria tari riri. Hari kiri kiratheca na rimwe ngaigua kamwithwa kuguru-ini. I want to assume ni haria ndira-ini karatheca. Andu aingi ni maturagwo ni karia getagwo ndira. Ndira niyo twitaga the heel. Ndira negiaga kanyamu getagwo calcaneus spur. Ne koragwo bone growth ati kuria ndira-ini ihindi riria ri ni ria merereire tuhindi tuingi tutwitaga the osteophytes. Ru wakinya thiri woiguaga ni tora thecwo ni kindu condition twitaga calcaneus spur. Tutimithecaga cindano tondu andu aingi ndona magithecwo cindano. Conservative management ya gwika physiotherapy ni ninaga tunyamu turia na agekithio exercise. So the cause ni twamucokeria guturwo kwa ndira iria ri na ni kuigua raigua tara thecwo ri bisha ya hurwo ri itonagia kanyamu getagwo calcaneus. Kanyamu gaka ndari nako ndira korora kanyamu kau ni no ndihuthere ndita kiuria kanyamu kaho mundu akorora ko kuguru haha kamwatuka-ini rithe kuguru corn riu ugacoka ukahio kanyamu gagastikwo kau getagwo atia tutitagwo corns na ni very common kuria maguru-ini kianda handu kwa jongi kororekira kiratu handu kirakuhihinya tukoragwo na keru kahutio. It's very painful gakagrowaga na pain ni tondu gakoka hana takahindi hau thiini. So waheo ga corns tari karembeko gakadissolve gakagucia. Ni gatigire thicuri cia muico nigetha turikie na ngoya YouTube na ungirora handi ukuona na wirorere ciurire ciukite nyingi muno koguo ni ciurire nyingi muno he mundu gwire ni ekwenda namba yaku toria igwe ngoya kimwe kia mundu gwitwo Stevenson screen arajira atiriri karetagwo SS. My dad was taken MRI and he was told that there is tear and wear in his waist and knee bones, which is the best treatment kindly. Okay, twabe to understand wear and tear no arauga ya mugongori tugire ni mugongo uyu wake and ni waist ni mugongo twitaga the lumbar sacral region. Twaugire ohana guoko gwaku guo jigite. So katikati kuna kura na zile disc ni igeaga na kindu gitagwo disc tear, all right? Kana agakorwo thiini wa the vertebrae eka break. Okay, so agia na thina ucio ri of course ni agukorwo na thina wa guturwo ni maguru.
alright maru namo akorwo baba wawe na thina uria tureta wa osteoarthritis so mau mothe nimo makoragwo makirehe thina uyu wa mugongo agakorwo agituro na sana riria arathie na maguru agakorwo agituro makiria so teo ri tugwe no ikorwo on the disc ndenda uhe namba yaku ya thimu tondu mathaa makwa ni mathira good he namba yaku ya thimu namba yaku ya thimu ni tondu ni gwitio yetio muno okay 0721 0721 902 613 ria mwisho 0721 yes 902 613 mathaa makwa ni mathira ndagitari na ningienda muno nguya kanyaga kugwendere thiguku njega ya Easter thank you so much na no gwita tondu ciuria cia hatu tingeta gucokia ciothe ndigo gwita ringi tuthii na mbere gucokia ciuria asante sana tumana ndagitari Ann Kamunge tukora mathina ma mahindi na gioka ciuria cia kuri twageria gucokia ore othe tungiahota ni mathaa maitu mathira tondu ndona mundu gwitwo Martin Kamau na timu yake ya Farmhold makiharia nigetha moke matwira niko tukuigithia na Farmhold